Kanitha-inĩ wa ACK St Thomas Cathedral mwena wa Kiruguya nikuo atongoria matiganĩte kĩama-inĩ kĩa Jubilee magwĩkinyĩtie gũcokia ngatho hamwe na seneta wa Kirinyaga Charles Kifiro. Igongona-inĩ rĩrĩ nikuo moire mweke kũnyita mbaru mĩhang'o ya thirikari ya gũkinyanĩra na arĩa makoretwo makĩhahatĩria indo cia mũingĩ. Reke tũnine corruption. Na reke tutige gwĩtigĩra. Mũndũ ũrĩte kanyamu na nĩaramenya arĩte kanyamu kene nĩacokie. Kama sio kwa sababu ya corruption, Kenya ingekuwa nchi nzuri sana. Maybe tungecompare Kenya na London ama South Africa. Lakini tuko vile tulivyo kwa sababu corruption imetumaliza. Na mimi kama mama ninasema Kenya ikiendelea hivyo hatutakuwa na kitu ambao tutaachia watoto wetu. Na kwa hivyo ningeomba Bwana President, tafadhali sana hiyo vita ambao umeanza usiogope. Gũkũ makĩhinyĩrĩria kĩama kĩa Jubilee no kĩhandĩte nĩmeranĩire gũtigana na ũteti ũtarĩ na kĩguni na kũnyita President Uhuru Kenyatta mbaru harĩ gũtungatĩra a Kenya. Tulikuja tukaomba kura na tuko na serikali moja ya Jubilee, and we also praying for unity and love within our Jubilee party. Kwa sababu where there is unity, God will command blessings even in the nation of Kenya. Kwa hivyo tutaendelea kuwafanyia kazi na tutafanya kazi pamoja. Droigania ndikuhura siasa ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũruta wĩra. Ihinda rĩa siasa rĩa kinya nĩ tũgoka haha tũciarie. It is time to work, and we want to be assessed by the work that we are doing. Here in Kirinyaga Central, in Kiruguya, handũ-inĩ hake mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ kĩama-inĩ kĩa Jubilee kaunti-inĩ ya Kirinyaga Mũrĩithi Kang'ara nĩamenereirie ambunge kumana na ndereti iria ikoretwo kuo ĩgiĩ marũrũ mao na ũrĩa warĩ mũrũgamĩrĩri wa kamĩtĩ ya mĩcara Sarah Serem nĩ ũndũ wa kwendekithia marengwo mĩcara. Kwa nini mnasema ati alifanya vibaya? Kumwambia pesa mnaongeza mishahara. Hebu tukutana bunge mnaenda kusema masema ni bunge makati makauga marenda kuongerwa mishahara. No mwende kweli andu meongagire mishahara oguo. Tunataka nyinyi mwende bunge sasa mupitishe huyo mama awe ambassador wa China na yeye ni dume kabisa. Mũtongoria wa arĩa aingĩ bunge-inĩ Eden Duale niwe warurumũrire ndereti ĩno akiuga kuona bunge nĩ ĩrabatarania kũhĩtũkia Serem wĩra-inĩ ũrĩa ahetwo ta ũbarũthi nĩ ihinda rĩao kwĩrĩhĩria. Handũ-inĩ ha Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.